Mufango wa thirikari wa kuhitana na unyui wa njohi na ndawa cia kurebia utari na kihariro gatagati-ini ka mbeũ njĩthĩ nĩ wĩkĩrĩirwo thing'a nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari matũra-inĩ. Mwena wa injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua makiri ma andũ nĩ maragomanĩte kwamũkĩra motaro kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Patience Manga Foundation kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnyitanĩra na kanitha na ikundi ingĩ gũtara ayuthi njĩra cia gwĩthemana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kurebia. Twina mcemanio umuthi wa kuhamasisha andu uhoro wigie ndawa cia kurebia no kugeria kwariria ayuthi aria aingi itu marikite mutondo-ini wa ndawa cia kurebia oho tunyitanire na John Corona HSC muthenya wa umuthi korwo tukongregatete yuthi ya kuma guku moke tukorwo tukimahe sensitization ya uru wa uhuthiri wa drugs na ndawa cia kurebia tukimoragia ati ndawa icio gutire hindi ingikorwo cige mathondekera miturire yao. MCA wa kwamũrwo Nyandarua Patience Nyambura Manga augite thengia wa kumatara ni maramathomithia kothi tiganite cia moko niguo merogamie miturire-ini yao. Augire maranyua njohi ni ndu wa kwaga mawira koguo ithu turamabundithia catering nigetha magie na wira wa kuruta maumira guku kambi makaruga kahua makaruga mandathi makendia makagia ciringi muhuko makona wira wa kuruta. Manga ni oritie thirikari gutigirira mbeũ njĩthĩ acio nio magunĩka na mĩeke ya mbere ya mawira mũbango-inĩ wa thirikari wa gwaka nyũmba cia raithi mwena ũcio ritana rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a mbeũ njĩthĩ mwena ũcio. Na bado kwina affordable houses cirakwo thaa ici nĩ tu advocate na turauga tutikwenda kurutirwo ayuthi kuma matura maria mangi Nairobi Rari na kuria kungi ithu turaugira yuthi ya Nyandarua mathie morie wira hau na nĩ mekuheo. Atongoria a kanitha nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ikundi ingĩ itarĩ cia gĩthirikari gũtara mbeũ njĩthĩ. Oho nĩ morĩtie thirikari gũtacũkĩria endia a njohi cibango makinya ma kĩwatho. Hold seminars na crusades ona gukorwo tukiaraniria nao mundu kwa mundu na nigetha tutigirire makinya maria mothe thirikari iroya ni yanyitanira na kanitha. Amaredia ndawa cia kurebia guku na njohi titikirikite kono moto kura ikinya ria kiwatho niguo wega na nigetha tukorwo na ciana cirarerwo thiini wa society. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.